Thirikari ya kaunti ya Embu nĩ ĩgunĩkĩte na njĩra nene. Naho nĩ thutha wao kwamũkĩra macini cia kĩrĩu na iria nĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 5.3 kuma kũrĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa jamii tekelezi. Ũteithio ũyũ ũrĩa nĩ hamwe na ithimi cia mũrimũ wa kansa ũrongoreirie gũteithĩrĩria aikari a Embu na kaunti iria irigicĩirie kwamũkĩra motungata makinyanĩru ma mũrimũ ũyũ na ũrĩa ũkoretwo ũhinyĩrĩirie arwaru oro hamwe na andũ a bamĩrĩ. The introduction of this equipment will enhance the accuracy of diagnostics, improve timely data monitoring because we have a lot of computers, some other equipment for screening for cancer, and at some point, Your Excellency, we will take you to the table just to give you a sample. Na nataka kushukuru sana to jamii tekelezi for finding it fit to partner with Embu County and in particular the Department for Health. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩgĩna gĩkundi-inĩ gĩkĩ Moses Mũkua augĩte nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra na kũhũra njeki rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ makĩria kaunti-inĩ ya Embu. Move forward, we are committed to supporting Kenya's health goals and working together to address emerging healthcare challenges, ultimately ensuring a healthier future for the people of Embu County. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti no Thirikari nĩ acokeirie ngatho gĩkundi gĩkĩ akiuga thirikari yake nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ikundi ta ici oro hamwe na kũhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa menakĩo nĩguo kũgacĩrithia ikĩro cia ũgima wa mwĩrĩ mathibitarĩ-inĩ ma Embu. We have looked at the budget again to ensure we meet the gaps that are there. We are going to be employing more doctors very soon. In fact, we should be able to be done in a few. We are going to be promoting others. Andũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.